Nĩ artist. Tumeone kairĩtu karĩa Ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ. Kairĩtu gũthakara gũkũ wega. Mĩtugano terĩa wataragĩria. Iwe rĩu akwa nĩ kanyaka. No rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene. No caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake. Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. No rĩu kuona ta tũrĩng'ethagia nake. Rigi twĩ rigi ĩmwe. Ndio huyo. Eh, okire okire. Twende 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 hivyo hivyo. Ona male gaturia hono kuona hivi. Twende kazi. Wazi. Konyole. Wewe nipe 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 bado. Nipe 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 nipe. Wacha kusumbua DJ wewe. Nyojoro. Sasa tumeone kairĩtu karĩa Ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ. Kairĩtu gũthakara gũkũ wega. Mĩtugano terĩa wataragĩria. Tũbaiwe rĩu akwa nĩ kanyaka. No rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene. No caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake. Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Asante sana. One, two, three, kamata. Wazi. Haya, andu aya othe ni content creators na amemerekia othe ndagĩka ĩmwe tũthiĩ twĩgwetete na kũrĩa mũndũ agĩkoragwo. Asante. Halo, mũrĩega? Ngĩthia ũguo, mũrĩega? Tagwo SP Chege, atĩ kana master, kana wangonyo, mothe nĩ maitũ. No rĩu Kubai nĩ ara acceptire challenge, araigua tũtigũcoka kũng'ethia nake, arerutanĩria. Rĩu tũrĩkoragwo twĩ hamwe. Asante sana. Thank you. Onake akĩrĩ nĩkĩ we? Ngai. Aya, mwathani agocwo. Njĩtagwo Jonato Gĩkonyore, the drunken master. Mwathani agocwo. Ngetwo wa mĩtĩ na nguo ĩno ti Kubai ũthondekete tondũ mũngĩrora he nguo anandumĩra nguo njogi mũno ũguo ĩno ti yake ĩno ndethire bundi ũngĩ na Kubai congratulations. Njĩtagwo wa mĩtĩ ngoragwo kũrĩa kwa Kayo FM na nĩ tũkiuma na inyuĩ nĩ ndigũbatara maũndũ mangĩ. Na investors othe arĩa makĩrĩ kũndũ gũkũ, investors othe nao moke haha meharĩrie, moke nĩgetha he investors aitũ. Thank you. Mũrĩega, hama rĩtwa njĩtagwo Madarina, thakaga mĩthako ya ngerekano nenda-inĩ na congratulations Kubai. Thank you. Ambali yanyu, ambali yanyu. Nani njĩtagwo Ciwa Gatũrũme, wĩra wakwa nĩ kwĩra andũ o taru taru nona niĩ niĩ menyire o kara ya nguo nderehe ona ndĩra invitĩtwo bata nĩ ũthere ume kĩ tabu toka kwa nyumba wasa unjinga sindwe sana. Thank you. Congratulations Kubai. Thank you, thank you, thank you. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ, ndĩtagwo Nyonjoro na gũkũ kwĩna heho tita gwitũ ti mboroa. Yeah, so congratulations Kubai and Muthoni. Nyonjoro nĩ njũĩ ũrarora hema ici ũkona kĩndũ ũngĩendia. Tũrendia ici cia mwene mbũrũka. Ah, thank you. Mwathani agocwo. Tangithikai ũguo ũguo ũguo. Mũrĩega biũ. Nĩkĩ waru ciaikara tũkotarĩte ma icio nĩ cabaci cia hau thĩ ũyũ nginya nĩ apakĩte capa na ndarageithĩka. Njĩtagwo Wacũgũni kana Dada Sara, ngoragwo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na tũthakaga na Kubai na no ngorwo ndĩ mũmerekia wa Kameme FM tũkaga na Wakirume rĩrĩa Gathemba atarĩ kuo. Pitisha. Pitisha thono nyamaza ji he. Ai, oh, kau nĩ kararĩa pitisha nyamaza he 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 he. Thank you, thank you. Thank you. Tuko wengi. Haya. Ndũkũmenyaga i ndĩrarĩa ũmũthĩ. My ex. My ex. Ndĩna Subaru. Ngai, ndũkũmenyaga Ngai okire. Mwathani agocwo. Kũritũha. Na wakĩrĩhwo rita rĩrĩ wenjwo. Acha, ndenjwo nĩ ngũbutwo. Ndĩhagĩrwo nderu. Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ngai kaĩ mũmboekire nĩ ũthoni. Ũhiki nĩguo mũkamboeka. Ũhiki tũkaeka tũrĩ ithuika. Angĩkorwo nĩguo mũkamboeka ĩkũbindi tũgakorwo tũrĩ ithuika. Tondũ tũtiendaga mũmboekere ũhana ũguo. Mwathani arogocwo. Ona mwona tũkĩrũgarũga tũrĩ ahonoku nĩ twendete Kristo nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Yes, he marĩtwa njĩtagwo Joyce Mwĩhaki wa Mathenge, mĩtambo-inĩ njĩtagwo wa Joy, mwana mũrekere mehia nĩ Ngai akahonoka agakũrwo ta karati. Congratulations Kubai, andũ makugaga nĩ kũakta no nĩ ma nĩ ma nĩwe gwatĩra mũndũ. Ngai aromũtũria. God bless you so much. Tũinĩre karwĩmbo karĩa winaga. Karĩkũ? Karĩa signature. Ka signature? Eh. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Wow. Wakĩathiĩ ngagayo thamaki wa Jesu matukũ makwa mothe mathĩna. Wow. Nĩkamaririkana rĩngĩ. Thank you. Ũcio nĩ Joy wa Joy my ex. Ah, na ihenya na ihenya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo wa Kairũ. Titakũgũrũka. Titakũgũrũka. Njĩtagwo wa Kairũ Kubai tũrutaga nake wĩra wa gũthaka mĩthako ĩretwo mĩthako yake ya ngerekano. Na to gũthaka tũthakaga, Kubai tũrutaga nake wĩra wa kũ-advertise mĩgũnda wa Pro Property. Andũ a Pro Property haĩ me haha rũgamai mũgeithanie ũguo. Twendagia mĩgũnda ĩtagwo ya Pro Property. Andũ marenda mĩgũnda ĩ Gĩkũyũ. Abotige. Nĩ tũgwĩta investors. Investors. Geithanie ũguo andũ a Pro Property. Acio twendagia mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ, tũkoragwo na Kubai na Dada Sara na Mandarina, nĩkuo twendagia mĩgũnda. Thengiũ mũno nĩ gũka na gũtĩa Kubai. Asanteni sana. Andũ a Pro Property mũtigatũbute nĩ kwaga kũmũgweta. Twendagia mĩgũnda nao na ithuĩ na twĩ billboard-inĩ. Nĩ mũratuona gũkũ bara? Ĩ tiguo? O nĩ mũratuona bara ii? Mũke ũgũre mĩgũnda tũkĩrĩhwo. Thank you. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya bata. Areke ndĩkie. Dada Sara we. Kanua kau nĩ ũgũtumwo. Tondũ nĩ waragia mũno. Haya, haya. Haya. Aya, anyway, Haya, basi. Kubai congratulations nĩ kũracia. Ndũratũma tuone ta tũracererwo. Kana nĩwe wateng'era, nĩ Kubai wateng'era kana nithuĩ tũrĩacerere? Oh, nithuĩ tũrĩacerere. Sawa, asanteni sana. Kubai congratulations, njĩtagwo wa Kairũ, mũrathimwo. Haya. Thank you. Asante sana. Next. Ah, huyu ni mũndũ wĩ mbia mũno. Ngari yake ĩkoragwo nginya na iratũ. Thank you. Twende kazi. Murega, murega rĩngĩ. Njĩtagwo Tajiri Mtoto. Kubai nĩ tũramenya ti atĩ nĩ watũrũga, nĩ tũramenya nĩ hoya tũmohikanie. Ona ithuĩ no tũkahikania no gwitũ tumĩte kũndũ kwĩna riũa. Sasa niĩ nyendagia marori maya muonaga gũkũ na kwa kambuni cia ngari na maũndũ maingĩ. Asanteni na Kubai nĩ watũ challenge nĩ tũkũgerio na ithuĩ no twĩna hiki ingĩ reke tũcagũre. Ũcio nake Tajiri Mtoto. Thank you. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Marcus. Kubai agĩposti ena rũracio ndonaga tarĩ content. Nĩkĩo ngwĩkĩrĩte ũũ. No nĩ andũ prove ĩrĩa ti failure. Koguo congrats Kubai. Haya, thank you. Tusonge nayo. Mũrĩega inyuothe. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo John Steve kana Kababa na niĩ thakaga kana student kana gateri na niĩ thakaga mĩthako ya ngerekano na congratulations Kubai. Ĩni. Ndamũgeithia mũrĩega. Na niĩ twĩkaga mĩnyonyo na Kubai. Niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani. Nĩ ndĩrerĩtwo ũhoro wa nguo iria irekĩrwo no ndĩrauga tondũ ndikĩrĩ ngia rĩ, ngia ciĩngĩre njĩkĩre ũrĩa ngwenda tondũ ndibangagwo. Mwanyita Kubai nawe congratulations tondũ ndona we ndũkombaga njaga. Waraugire ndũkomba kĩ? Tondu ngia nĩ cikombaga njaga. Okorwo we ndũracĩtie we nĩ njaga ũrakomba. Ero mwenzako okorwo ndũracĩtie tiga gũkomba njaga ĩyo. Wanyita? Njĩtagwo Gĩthua Mani na tũrutaga na Kubai. Kwĩna atungatĩri ngia ĩno. Mũrĩega, niĩ ndikwaria mũno. Hama rĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩthu na ndĩ mũhonoku. Congratulations Kubai, umetu challenge na ithuĩ tũkĩte gũka. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ haha marĩtwa njĩtagwo wa Kebini, tũrutithanagia wĩra na Kubai. Nĩ thengiũ mũno Kubai, ũmũthĩ ndĩrona ũhana njaũ. No nĩ Ngai, niĩ ndutaga wĩra na Kubai na tũrutanagia wĩra nake, nĩ mũrata wakwa. Congratulations Kubai, and may God bless you. Is it marriage? Nĩ twĩkĩte marriage already, tiguo? Nĩ mũgũrei? May God bless your marriage. Thank you. Halo, mũrĩega. Ngai akumio. Nĩ mũranyona? Now, njĩtagwo Dan kana Shifo, ũcio Shifo, ũyũ mũndũ wakwa. Mimi ni Marundi tena. Amarundi tena. Asante. Asante. Thank you. Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Na niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani kana Njambi wa Kubai kana Kĩhiki wa Cege. Thank you. Mũrĩega. Mwathani arogo. Kuu 99.5 nĩngetĩka Professor Kamau, congratulations. Thank you, thank you, thank you so much. Mũrĩega, writer Kiuridai, ndĩĩtaga mũnabii. Nĩ ndaroteire Kubai rĩngĩ atigĩte gũthuguma ũrĩrĩ na rĩu nĩ atigire, githĩ tiguo? Na nĩkĩo Ngai amũrathimĩte, githĩ tiguo? Yes. Kubai, congratulations. Ngoragwo Inooro na nĩ tũgĩthakaga na Kubai. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Virginia wa Kijabe na nĩ ndĩ TV ĩtagwo Huhũra Mahũri, na ũmũthĩ ndoka ndĩ ta apostle wa kũhuhũra mahũri, nĩ ndĩ kanitha also, na Kubai marĩkia kũhikania aingĩre kũhuhũra mahũri tondũ mĩciĩ ĩrenda andũ mahuhũre kĩ nĩgetha matikoragane, nĩgetha warakario, the Bible says ndũkararie na maraka. Marakara. Ĩni, thank you. Asante sana. Thank you. Mwathani agocwo. Njora guoko gwakwa ũguo, mwathani agocwo. Amen. Niĩ na niĩ njĩtagwo ithe wa Nderitũ, the best chairman in East and Central Kenya, handsome home and away. Njugaga I have never seen that. Never seen Na no that. wega ngĩre Kubai tondũ nĩ ngĩkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda iraya kĩa mami mĩaka 16. Kĩhiko ti kĩhũthũ. You have never? I have never seen that. God bless you. Yeah, congratulations. Thank you. I like- Kũndũ gũkũ na heo. I like this guy. I like this guy. Also like you. You will go far. Eh? My foot. Haya, thank you. Na we rĩu nĩwe Nĩkĩ atĩa? Ũtwĩre we nĩwe ũ. Niĩ njĩtagwo Bata. We nĩwe Kubai. Nĩ ni Kubai. Eh, Nĩkĩ gũkũ kwĩna kĩo? Nĩ thoni wa Kubai. Nĩ ararua. Hera we. Songa. Ĩno nĩ thingo ya mũndũ. I know unatumiss tukiwa side ingine. Ona niĩ ndithiaga ndĩ ika, nĩ ngũkĩte na rũbaru rwakwa.